bia guthi ukiugaga ati ni ngari kigomire kamenya riu gutirakĩmenyekwo ni nako wacererwo hanini uigue ninge nduriho atiriri uigue ninge karamu ni kaugire ka rendi wewe hapana kasi na tugukienda urute wira nigetha tukurie bururi nituthie thiini wa ngatheti-ini citu tukwambiriria na ngatheti ya People Daily na tukiambiriria ciĩgie ngatheti no wega ngumenyithia ati o toguo nonsense ya kwira twina 150 ciakwa ngwambiriria kuheana thiini wa ithaa riri na mundu wa mbere tukumunegereria tukiinikiriria ithaa na uguo thie thimu-ini yaku M-Pesa paybill number wikire namba ya 570 3131 account ni marega kiugo pata utume ciringi 100 ni ngukune 150 paybill number 570 3131 account ni marega kiugo pata utume ciringi 100 ni ngukunegereria 150 tukiinikiriria ithaa riri rucini rwa umuthi tuingire thiini wa ngatheti ya People Daily tumurike karatathi ka mbere na ndeto iria itetirithitio haha ni ndeto ya bata muno makiria na ringi no urie niki kiriaga kiria kingi niki kirathie na mbere ni mageria ma mathikavu kana athikavu anene makanitha matiganite gukorwo mari muharine wa mbere gukorwo makigeria kuiguithania mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta hamwe na munini wake William Ruto mageria maria o marathie na mbere no maroneka gukorwo maringite higa ginya hau tukinyite na githagathago giki kiria gikoretwo ho gatakati ga President Uhuru Kenyatta na munini wake ngucaniria ikoretwo ho kuratuika ikoretwo igicungiririo ni horo wigie uirano no horo wigie wagi wa giteo mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta agitetia munini wake na njira ya gukorwo akihana taramwagira giteo nake William Ruto agitetia mutongoria wa bururi na kuga ati ni aneanire mawira make na ndakoretwo agikenerera mawira maria akirutire kana itemi riria akorirwo agitema guoka ni githurano kana kuma githurano gia 2013 na 2017 ndeto ino igagiteterithio karatathi ga kana kuria riu athikavu aya merumite kini kuga no meguthie na mbere gukorwo makigeria kurehe hamwe atongoria aya eri na aria marakiuga riu ati ndugamano ire koretwo igithie na mbere gatagati kao mbere ya muingi ni ugwati munene muno makiria na uguo marakorwo makihoka ati ni magukorwo makigeria gukimarehe hamwe muthenya wa ira kanjo ya athikavu akanitha wa Catholic matongoretio ni muikariri giti wa kanjo ino Martin Kivuva noria ni muthikavu munene wa kanitha wa Catholic kule mwena wa Mambatha ni akoretwo kana ni maronanirie kwaga kuiganira kwao na kimako kumana na guthie na mbere kwa uthu gatigati ka mutongoria wa bururi mbeũ iria maroiga ingihandwo kuri aria mamanyitaga mbaru kana arumiriri yao ya gukorwo igithukia thayo wa bururi uyu na njira nene muno makiria na marakiuga jikaikanio ya miario iria koretwo igikionekana nginya king'ang'a-ini ni ugwati munene muno makiria na uri gukorwo ugithukia thayo uri ukoretwo wikuo guku bururi-ini o miario ni rakorirwo igikiario ni muthikavu munene wa kanitha wa Catholic kuria mwena wa Nyeri Anthony Muheria na marakiuga utiganu uyu wothe wa atongoria aya eriri riu no ambiriirie gukorwo ukirehe githagathago kuri a Kenya na waga kurorwo wega ni gukorwo ukirehe nginya ngui guku bururi-ini angikorwo a Kenya ni magukorwo makioya uthu ucio kuma haria iguru makorwo makioikurukia guku thi nio marakiugire trickle down effect ko twambiriria haria iguru ndugamano icio kana utiganu ucio uronekana ungiiyukio kuma haria iguru aria manyitaga mbaru President Uhuru Kenyatta na aria manyitaga mbaru munini wake magukorwo makirehe ngahiha guku bururi-ini na uguo magakiuria President o ndomwe na munini wake metikire gukorwo magikiguithania ni tondu wa bururi uyu uria kana retired muthikavu wa kanitha wa Inland Church wa AIC African Inland Church Cyrus Yego ni umwe wa aria marakorirwo magikenyitanira na aria makoretwo makenyitanira na muthikavu Anthony Muheria na njira ya hitho kana matekwanirira muno gukorwo magitwarithia na mbere miario ya kuiguithania atongoria aya eri na magakorwo makenyitana nginya na muthikavu munene wa kanitha wa Anglican niwe Jackson Ole Sapit o ndomwe na Philip Anyolo wa kuria Catholic kuria mwena wa Githumu gatagati kana Kisumu gatagati ga atongoria
kana angĩ a makanitha ta David Ogide, Bishop David Ogide. Nĩ mĩario ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere na otoguo gũkũhutĩirie kũratuĩka mũtongoria wa bũrũri akoretwo agĩkiuga mũnini wake nĩ akoretwo akĩmwagĩire gĩtĩo na gũkorwo akĩhũthĩra gatiba aka mwaka wa 2010 na njĩra ĩrĩa ĩtakĩagĩrĩire, na njĩra ya gũkorwo akĩhana ta arakorwo agĩũkĩrĩra na kũhũthia mũtongoria wa bũrũri na ũhoro wĩgiĩ gũkorwo magĩkiuga ũhoro wĩgiĩ shared presidency atĩ twathurirwo hamwe, gũtirĩ ũndũ ũngĩnjĩka, gũtirĩ kũndũ ũngĩndwara, thirikari ĩno nĩ itũ. Macio nĩ maũndũ mamwe marĩa makoretwo magĩkĩoneka gũkorwo magĩkĩhĩrĩria ndũgamano ĩno, nake William Ruto gũkorwo akiuga rĩngĩ wĩra wake ndũkoretwo ũgĩtĩo, ndũkoretwo ũkĩonekana, na wĩra wake gũkorwo ũkĩnengererio mũndũ ũngĩ. Nĩ akoretwo complain kana agĩteta atĩ wĩra wake nĩ wakorirwo ũkĩnengererio minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ ndagĩtarĩ Fred Matiang'i. No rĩu thĩna ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ, William Ruto akoretwo akiuga twathurirwo hamwe nawe, koguo gũtirĩ ũndũ kũngĩũka niĩ njehere gĩtĩrwa-inĩ gĩkĩ. Na njĩra ĩyo mĩario ĩrĩa akoretwo akĩaria ĩkoneka ta ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na njĩra ya kwĩhũra gĩthũri na gũkorwo rĩngĩ akĩonia mũtongoria wa bũrũri ta maiganaine. Nĩ tondũ gatiba ndĩgĩtĩkĩrĩtie akorwo agĩikio nja oro ũguo ta ũrĩa hau maũndũ makĩrĩ hau kabere. Kiumia kĩhĩtũku mũthikabu Anthony Muheria kũratuĩka nĩ akorirwo agĩcemania na President Uhuru Kenyatta o ũndũ ũmwe na mũnini wake William Ruto, marĩ o mũndũ separately, ũguo nĩ kuga kando kando. Iyo mũndũ arĩ na gĩikaro gĩake mena President, agĩcoka agĩthiĩ gĩikaro kĩngĩ mena mũnini wake William Ruto, na kũratuĩka atongoria aya erĩ endaga makorwo magĩgĩcemania ũthiũ kwa ũthiũ, makorwo makĩgĩa na gĩikaro nginya na athikabu arĩa maragĩtwarithia na mbere mĩario ĩno, no gũtirĩ ona ũmwe wao wakorirwo akĩigua mĩario ĩyo kana akĩororwa ngoro yake. Na kũratuĩka ndũgamano ĩno yehire mũno makĩria mwaka wa 2018 hĩndĩ ĩrĩa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta makorirwo magĩkĩiguithania mwaka wa 2017. Nĩ ũkũrigana rĩu kumana na ndũgamano kana handshake ĩrĩa yekirwo 2018 thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2017 kĩrĩa kĩarehire ngahĩha. Kuma hau gũgĩthondekwo BBI ĩno mũnini wa president nĩ onekete gũkorwo akĩmĩhũra kĩng'ang'a-inĩ na gũkorwo akĩandĩka thĩinĩ wa nenda-inĩ ciake ta hĩndĩ igoti rĩa korirwo rĩgĩtuithania atĩ BBI ndĩbatiĩ na ndĩagĩrĩire kĩwatho. Mũnini wake nĩwe wakorirwo akĩamba gũthiĩ kũrĩa gwa Twitter mĩtambo-inĩ ya kĩrĩu na agĩkorwo akiuga Ngai nĩ akĩendete bũrũri ũyũ, njĩra ĩrĩa akĩonekire gũkorwo agĩkenerera ũhoro wĩgiĩ kũgũa kwa BBI, na rĩrĩa mũtongoria wa bũrũri akorirwo akiuga makorirwo makĩũmba andũ aya arĩa kamĩtĩ ĩno marĩ hamwe na mũnini wake o ũndũ ũmwe na Raila Odinga. Na rĩu marakiuga tondũ kana thikabu wa marakiuga rĩu tondũ BBI nĩ ĩragĩkorirwo ĩgĩtuĩka ti njagĩrĩru kĩwatho rĩ, kaĩ matangĩgĩtĩkĩra gũkorwo magĩkĩnyitana matiganĩrie maũndũ ma BBI rĩu moke ta atongoria, na nĩgetha makorwo makĩonia Akenya marĩ hamwe na makorwo makĩhe Akenya mwĩhoko wa atĩ bũrũri ũyũ nĩ ũkĩnyitanĩte. Oroho athikabu aya nĩ marakorirwo magĩkĩũria kamĩtĩ ĩrĩa ĩhokeirwo ũhoro wĩgiĩ ũiguithanio wa thayũ gũkũ bũrũri-inĩ ĩno ya NCIC yoere makinya atongoria riothe makoretwo magĩtwarithia na mbere mĩario ya gũcũgĩra ngũĩ na mĩario ya kũhũrithania ndũrĩrĩ itiganĩte, mĩario ya ũkabira, na marakiuga rĩu ateti nĩ magĩrĩirwo gũkorwo magĩkua na njĩra ya gĩtĩo mũno makĩria na maunĩre kanua ithĩ matige kwaria mĩario ĩngĩhũrithania mũingĩ rĩrĩ twerekeire gĩthurano kĩnene gĩa 2022. Oho Kivuva nĩ arakorirwo kana mũthikabu Kivuva nĩ arakorirwo akĩũria Akenya methemane na ateti kana metheme kuma thutha ateti na njĩra ya ũtumumu, ateti arĩa gũtirĩ ũndũ ũngĩ moĩ na gũtirĩ ũndũ ũngĩ mekagĩrĩra noda ciao ene, na ũguo mahũthagĩra nginya Akenya gũkorwo makĩgeria kwĩgwatĩra iturwa cia ũtongoria. Na maroiga gĩthurano gĩũkaga na gĩgathiĩ, no bũrũri witũ no ũgũtũra ũrũgamĩte, na ũguo makoiga tũtiagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩthũkia bũrũri nĩgetha tũiganĩrie ateti endi na arĩa wĩra wao no ũrĩa megũthiĩ mbunge kana iturwa cia ũtongoria mathiĩ makarĩe
matotiga guku tugithĩnĩka. Macio nĩ ũkũmathoma karatathi gakana na njĩra ndaya nĩ tondũ nĩ gagĩtambũrũkĩtio. Na karatathi gakana na gagatano mararia oro ũndũ ũmwe. Tondũ ta rĩu tũtanathiĩ harĩa kĩanda-rĩ, nĩ tũrũge karatathi gaka gagatano kũrĩa oho atongoria aya kanitha wa Catholic marakorirwo magĩkĩonania kana marakorirwo magĩkĩanĩrĩra kumana na kwarahũrwo kwa urugarĩ wa kĩũteti mbere ya gĩthurano gĩa 2022 na ũrĩa marakorirwo magĩkiuga atĩ urugarĩ ũyũ wa kĩũteti ũngĩaga gũkorwo ũkĩrorwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire wa gũkorwo ũgĩtwarĩrĩria bũrũri ũyũ hatĩka-inĩ nene kũrĩa nginya kũngĩoneka mbara makĩria nginya hiũ kũrĩ ĩrĩa yonekire mwaka wa 2007-2008 na ũguo nĩ makĩũrĩtie ateti matige na methema nĩ gũkorwo makĩaria mĩario ĩngĩcũngĩrĩria bũrũri ũyũ ũgĩte kana thĩna-inĩ wa ũgitĩri. Oho nĩ makĩũrĩtie NCIC tũguo gũthomete hau kabere metĩkĩre gũkorwo makĩhĩtana na ateti arĩa maratwarithia na mbere mĩhuhu na ndeto cia kũhũrithania ndũrĩrĩ itiganĩte. Na oho nĩ morĩtie kamĩtĩ ya ithurano ya IEBC o ũndũ ũmwe na kamĩtĩ ĩno ya NCIC metĩkĩre gũkorwo akĩmũrĩka icigo iria cikĩrĩ na ũhotekeku wa gũkorwo ikĩrĩ na ngũĩ na nĩgetha makorwo magĩthatũra mĩbango ĩyo tene nĩ tene, nĩ tondũ marakiuga atĩ gũtirĩ bata na gũtibatiĩ ta rĩu ngaya iria athiĩ na kũrĩa mbere kũrĩa mwena wa Laikipia Marsabit na Kerio Valley marakiuga atĩ nĩ ngahĩha ikoretwo andũ magĩkua na njĩra ĩtakĩbatiĩ na indo gũkorwo igĩgĩthũkangio, na ũguo thirikari magakĩenda ĩkorwo ĩkĩgacĩrithia ũgitĩri na njĩra nene. Ciĩgiĩ gĩthurano nĩ marakorirwo magĩkĩũria kũgĩa na mawatho ma naihenya marĩa magũtigĩrĩra atĩ kwĩna mĩtaratara mĩkinyanĩru ya gũtongoria kamĩtĩ ya ithurano ya IEBC mbere ya tũthiĩte thĩinĩ wa gĩthurano kĩnene nĩguo gwĩthemana na maũndũ ta marĩa makĩonekire mwaka wa 2017 hĩndĩ ĩrĩa gĩthurano gĩakorirwo gĩkĩagĩrwo kĩene. Ndeto ĩyo makĩria mamĩtambĩtie karatathi-inĩ ga gatano na kũrĩa magĩire kĩene rĩtana rĩa makamĩcina arĩa mararĩho kabere IEBC makorwo makĩeheria wĩra. Tũmũrĩke riboti haha ithiranĩte ĩgiĩ nginya ũhoro wĩgiĩ gũtĩtĩrithia ciĩgiĩ ateti kwaga gũkorwo magĩtwarithia ũteti thĩinĩ wa makanitha-inĩ. Na mũthenya wa ira nĩ marakorirwo karatathi ga kana na ga gatano harĩa kĩanda nĩ mekĩrĩire ũritũ ũhoro wĩgiĩ makanitha gũkorwo makĩgirio gwĩtĩkĩria ateti gũthiĩ kũhũthĩra kĩgongona gũtwarithia na mbere ũteti ta ũrĩa makoretwo magĩka. Reke twambe twamũkĩre riboti ithiranĩte ĩgiĩ rĩtana rĩa athikabu gũkorwo makĩgiria ateti gũkorwo nginya magĩthiĩ kũrũgama thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ. Makanitha-inĩ waya kũhuka kaimana thutha wa makanitha mamwe gũkũ bũrũri-inĩ gũkinyũkia ikinya rĩa kũgiria ateti kũhũraga ũteti kuo, makiuga kanitha nĩ handũ hatheru no ti gĩtumĩro kĩrumi no cogeri wa rũmena. Wa mũthikabu mũnene wa kanitha wa Anglican Jackson Ole Sapit kũheana mũkana gũtirĩ mũteti ũrĩheagwo kanya kũhũra ũteti kanitha-inĩ wa Anglican, kanjũ ya athikabu a kanitha wa Gatoreki nĩ maiyũkĩtie ikinya o ta rĩrĩ na kũnyita ũndũ ũyũ mbaru. No special consideration should be made for him or her to propagate his or her political agenda, nor address the congregation in places of worship. Handũ wa kwaria ũrĩa mangĩcokanĩrĩria andũ maragia maũndũ ma gũtigithũkania andũ na kũrehe bara na kũhũra arĩa angĩ matarenda. Kanjũ ĩno yugĩte kanitha wa Gatoreki ndũgũcoka kũhe kanya ateti hĩndĩ ya magongona mao, makĩruta mũkana kũrĩ mũhunjia ũrĩa kwagarara uge ũyũ egũkorwo akĩoerwo ikinya o ta rĩrĩ rĩgĩtacũkio nĩ kanjũ ya makanitha ya NCCK. Tũtingĩenda atĩ o kiumia gũgakoragwo bara kanitha ĩno ĩngĩ, ateti mena wĩyathi mathiĩ kĩharo kĩa mũbira mambe gĩathĩ kĩao hau na marie maũndũ marĩa mothe mekwaria hau. Every bishop has a jurisdiction over his priests, has a jurisdiction over his churches, and so our mosques, they have their own jurisdiction. It is upon them to understand and take the necessary measures. Itua rĩrĩ nĩ rĩiyũkĩtio na ũritũ magongona-inĩ thutha wa mũtongoria wa ODM Raila Odinga, gavana wa Kiambu James Nyoro gatagatĩ ga ateti angĩ arĩa megwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩa mathiko mwena wa Limuru kwaga kũheo kanya ga kwaria nĩ kanitha wa PCEA. Mimi naunga mkono sana agizo ya maaskofu ambao wanasema tusiingize siasa ndani ya kanisa. Tukiingia kwa kanisa, siasa yetu, tofauti yetu ya kisiasa tunawacha nje. Tukitoka nje tunabeba tena. Rĩrĩ riuma rita rĩa kerĩ rĩa Raila Odinga gwĩkora akiumwo kanya
thutha wake na atongoria angĩ kumwo kanya ga kwaria igongona-inĩ rĩa gũkunũrwo kwa mũthikabu wa kanitha wa Anglican mwena wa Butere kaunti-inĩ ya Kakamega rĩrĩa rĩekinyĩtio nĩ Musalia Mudavadi wa ANC, Moses Wetangula wa Ford Kenya, gavana wa Kitui Charity Ngilu gatagatĩ ga ateti angĩ. Wengine wanaita wengine ati wengine waganga. Sasa kutojua Kiswahili, manake kuna tofauti kubwa. Kuna mrogi, kuna mchawi na kuna mganga. Sasa mganga ni yule mtu ambaye anatibu watu kwa ile dawa ya kienyeji. Thutha wa kũruta ũteti kanitha-inĩ, kanjũ ya thikabu Agatoreki nĩ yũrĩte mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na mũnini wake William Ruto maiguithanie na manine njatũkano ĩrĩa ĩrĩho gatagatĩ kao makiuga nĩ ũgwati kũrĩ ũrũmwe wa bũrũri. As church leaders, we are ready to step in and mediate a working arrangement between the two leaders that our country badly needs as provided by the Constitution. Oho nĩ mareganĩte na rĩthugunda o rĩothe rĩa gũcenjia mũthenya wa gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte na thirikari ĩgacĩrithie ũgitĩri kaunti-inĩ ya Laikipia. Ũguo ithuĩ nĩ tũrenda atĩ mabishop mothe na makanitha mothe nĩ tũgũthiĩ tũkĩmaragĩria, tũtikũmoera rũthanju kana thiarĩ, no nĩ tũkũmarĩria tondũ nĩ tũĩ atĩ Ngai nĩ thĩinĩ wao. Oh yes, ĩyo nĩ riboti ĩthiranĩte ĩgiĩ mũcemanio wa ira wa kanjũ ya makanitha ma Catholic kũrĩa marakorirwo magĩkĩarĩrĩria maũndũ matiganĩte, na ndeto ĩyo nĩ ndakũhutĩria no ũmĩtambie makĩria na tũgũthiĩ na mbere na gũkĩmĩmũrĩka na kĩrĩa rĩngĩ gĩkoretwo gĩkĩrehe mbara kana ngahĩha gatagatĩ ka atongoria aitũ. Reke nyambe mũrĩke karatathi ga gatandatũ, nĩ tũgũthiĩ gaka Wario, kana twambe tũmũrĩke karatathi ga kerĩ, nĩ tondũ harĩa mbeca irakĩũrĩra no nginya tũgerie gũkorwo tũgĩgĩcihĩta. Na karatathi ga kerĩ kararia ciĩgiĩ ũrĩa wakĩrĩ minister kana cabinet secretary thĩinĩ wa ministry ya mathako wetagwo Hassan Wario. Na mũthenya wa ira nĩ arakorirwo akĩonekana atĩ ena thitango kana ena mahĩtia thutha wa gũkorwo agĩkuruhanio na ũhũthĩri mũru wa wabici thutha wa itemi rĩrĩa atemire mwaka wa 2016 mathako-inĩ ma Olympic marĩa makĩrĩ kũrĩa Rio, na kũragĩtuĩka mbeca iria ciahũthĩkire gũkũ nĩ kwarĩ na ũitangĩki mũnene mũno makĩria. Wario atungatire thĩinĩ wa thirikari-inĩ ya Jubilee gĩtĩna kĩa mbere kuma 2013 nginya 2018 na kũrĩa kwarĩ na mahĩtia maingĩ marĩa makorirwo magĩkĩonekana. Na rĩu arĩkĩrĩ mbere ya mũcirithania Elizabeth Juma nĩ arakorirwo agĩkĩonekana atĩ igoti rĩa gũcoria kũhũrana ngũkũmio nĩ arakorirwo akĩoneka kana mũcirithania akorirwo akiuga hatirĩ na nganja irĩho ũira ũrĩa wonanĩtio na ũrĩa ũneanĩtwo nĩ wonanĩtie atĩ Wario nĩ anyitire itemi harĩ kũra na kũhũthĩra ũru mbeca cia mũingĩ, na kũragĩtuĩka nginya nĩ arĩ na wathio mwake arĩa arehete atatũ na arĩa matabatie gũkorwo makĩrĩ haha thĩinĩ wa mathako-inĩ maya maretwo Joy Riders, na kũragĩtuĩka atĩ o ũmwe amũkagĩra ciringi mirioni 1.5 na ngiri 3,391 o mũndũ. Na nĩ andũ oro ũguo atĩ tondũ we nĩ tũyaine rĩ tũthiĩ tũgathake karĩ gani niĩ akĩrĩ niĩ nyitĩrĩire nene na marĩhagwo mirioni 1.5 ũguo acio makĩrĩ atatũ ũguo matiakĩhũthĩrire mirioni cigana, mirioni 4.5 gũthiĩ na igũrũ kũhũthĩrwo nene na njĩra ĩrĩa ĩtakĩagĩrĩire. Arakorirwo akĩgũmĩrwo nĩ thitango ithatũ na iria ciothe ikuruhanĩtio na ũhũthĩri mũru wa wabici, no kũrĩ arĩa maragĩkorirwo magĩkĩhererio thitango. Na rĩu Wario kũrĩa Girigiri ceceni ya Burithi mũthenya wa ũmũthĩ nĩrĩo agũkorwo agĩgĩtuĩrwo mũthenya wa gũkorwo agĩkĩmenya rĩonete nĩ tondũ kũragĩtuĩka nĩwe wanyitire itemi rĩa inene mũno makĩria, na gwĩtetera gwake akiuga atĩ ndarĩ na itemi o rĩothe rĩa kũhutania na maũndũ megiĩ ũgũri o ũndũ ũmwe na gũkanjwo gwa tigiti cia ndege na iria ciacũngĩrĩirie kũra kwa mamirioni ma mbeca o ũndũ ũmwe na ũheani wa allowances rĩtana rĩu tinatuĩka rĩa kũiyũkio na njĩra ĩrĩa ĩkĩagĩrĩire, nĩ tondũ ũhoro wĩgiĩ gũkanjwo gwa tigiti cia ndege gwakorirwo gũkĩrehera bũrũri ũyũ hathara kana sector kana ministry ĩyo hathara ya ciringi mirioni 9.7 oro ũguo
Agora wega mundu akorwo akiri na uigerereki hindi rio kunengererio wa wici na reke tugieterera muthenya wa umuthi tukiigue maria maiguthie na mbere ningi kuratuika ati ni akorirwo agitikiria urihi wa officials aria makiri thiini wa NOC gukorwo makirihwo mbeca maita meri. Uyu no ni Francis Paul Odumwe na Kipchoge Keino na aria makiri amwe a committee iria yakoragwo ikinyabara na gutwarithia na mbere mihango iyo. No wega thegio NOC ni officials na kethotere muthenya wa umuthi ciara ira ni twahutirio rugano-ini we arauga ni sawa we ti mugaga we ni mugaga ni mugaga ni sawa mugaga ni ndagitari we ti murogi karatathi kau gakeri ni agitariria makiria na arakiri kuria mwena wa Kiambu kuria arakiugire ati BBI ndekuite no ko ni arugamirio ni igoti ni makorwo magitigirira ati maria mothe marakiri thiini wa BBI ni makorwo magikuruhanio thirikari-ini yake na muno makiria kihuranira one man one vote one man one shillings na one vote ndeto yo ni ukomithoma karatathi-ini kau ndirenda gukwira atiriri uyo tathecetwo njanjo wiharirie ni tondu riu we niwe weteirwo thibitari-ini riu haha andu mundu atirakira ipole agakiru karatathi gagatandatu ga people day ni karoiga ati andu aria matahuritwo njanjo niyo maihurite kuria mathibitari-ini kuria ICU niyo mekuo andu aria matamukirite njanjo na kuragituika makiria ma andu 60 hari andu 70 aria marwarite na aria me thiini wa ICU thiini wa mathibitari manene guku Nyairobi thiini wa thuthuria uria wekirwo thiini wa mweri wa 8 tariki 1 na mweri wa 9 tariki 12 wonanitie ati andu aria matahuritwo njanjo niyo aingi muno makiria ma gicunje kia 60 uthuthuria wekirwo kwa hinda ria thiku 53 na kuragituika andu 68 aria me thiini wa ICU matihuritwo njanjo oronaki na 6 ni aria mathecetwo njanjo imwe koguo andu 6 mena njanjo imwe no acio angi ni aria 68 matihuritwo njanjo orana iriko. Oho andu 97 hari andu 102 aria me HDU matihuritwo njanjo na acio angi 5 ri mena njanjo imwe na uguo ni kuga ati we utahuritwo njanjo wi gwatini munene muno makiria no thuthuria cio konania atiriri ati no mundu umwe uria uhuritwo njanjo cieri ura ukikoretwo ari kuria thiini akomete kuria mathibitari-ini eheirwo kuria kwa HDU thutha ukorwo akinyita murimu uyu wa COVID-19 andu 482 aria me thiini wa ward itiganite andu 423 matire na njanjo na andu 43 mahuritwo o njanjo imwe tu no guo ni kuga ati we utari muhure njanjo ukiri hatikaini ya gukorwo ugicemanio nawe kuria thibitari-ini utekwigua na wi gwatini munene muno makiria witheme wihikahike gwirega kamugogo kamuhuthia ni kaharurukagia